Nĩ wega nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Tabarĩra nĩ Irio Twa Gĩtheri, na o mũthenya wa kiumia niĩ ngoragwo haha ngwetereire na gũtirĩ hingo ngacererwo tondũ we wĩ wakwa ta ndiga. Na rĩu ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa mũndũ ũngĩkorwo wohete nda na kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩrĩa nĩgetha ũmenyerere kĩrĩa kĩrakũra thĩinĩ waku na we wĩmenyerere. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya, na ti mũgeni wa mwanya mũno tondũ nĩ okĩte haha. Mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ aretwo Wakarĩma. Ũhoro waku chef? Nĩ mwega. Nĩ Na ti njũkire. chef, nĩ nutritionist. Ĩĩ. Nĩ njũkire tũruge. Tondũ mũndũ arĩ kuoha nda ũguo wakiuga rĩ, Ĩĩ. nĩ ũndũ wa bata. Yes, na nĩ kĩheo kuma kwĩ mwathani. Nĩ kĩheo, nĩguo twĩragwo ciana nĩ kĩheo. Ĩĩ. Ndauga njũke tũruge kamũcere na gakũkũ na tũnyeni. Na nĩ wega ngorwo ngĩra mwĩroreri atĩ harĩa oven-inĩ nĩ ũkũnjĩrĩte twambie gũ preheat. Ĩĩ, twambe tũmĩhiũhie tondũ ngũkũ itũ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra hau thĩinĩ. Ũmũthĩ ndikũruga ngũkũ, ndĩrenda ĩingĩre ĩ bake. Nĩguo, na ngona wĩna indo nyingĩ mũno haha. Ĩĩ. Ndiũĩ ũrenda gũtũrugĩra kĩ. Tũraruga baked chicken, baked paprika chicken, hafu tucoke tũruge raisins, turmeric rice kana mũcere wa yellow, tucoke tũruge mixed vegetables na tũruge ka juice ga pineapple ginger juice. Tũgũkorwo tũgĩtũmĩra nyeni nĩ iria nĩ thũkũma na spinach, twĩna pineapple, twĩna minjinja mũkia, twĩna raisins, twĩna cayenne kabiribiri karĩa karũrũ, twĩna paprika ĩyo ndakwĩra, oregano, twĩna garlic, gĩtũngũrũ saumu, haha twĩna ga cinnamon, ĩno turmeric ĩrĩa ĩkĩraga yellow, twĩna white pepper, cumbĩ, butter, gĩtũngũrũ kĩa white, twĩna mũcere, twĩna ngũkũ, magũrũ ma ngũkũ, twĩna parsley, twĩna ndimũ, kana gatimũ karĩa kanini, twĩna cukari, onion powder na ginger na tũmaguta. Nĩguo, ndiũĩ tũkwambĩrĩria ha. Ndĩrenda ũhinyĩre garlic na nĩ ngorwo ngĩtinangia parsley nĩguo twĩkĩre ngũkũ itũ ka marinate. Rĩu gaka ka parsley karĩkia gũtinangia ũguo rĩ, ndĩrenda kaingĩre harĩa riko. Na ningĩ kwĩragwo rĩrĩa mũndũ ohete nda, Ii. nĩ agĩrĩirwo gũkorwo atĩ ararĩa indo very healthy. Very very healthy. Tondũ harĩa ha ndagĩtarĩ akuonaga nĩ ũndũ wa mwana, ndakuonaga nĩ ũndũ wa malaria na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ĩni, rĩu tugaga atĩrĩ, mũndũ warĩkia kuoha nda, ona ndagĩtarĩ ũbatiĩ ũmuone makĩria gũkĩra ũrĩa ũthiaga ĩ ũrĩ kawaida. Tondũ kwĩragwo ndũrenda gũkorwo nĩ mũnyoni. Tondũ ũngĩkĩaga kwĩrora wega, wĩna mũndũ ũrĩ thĩinĩ waku ũrakũra, na no nginya aheo irio iria cibatiĩ. Nĩguo. Twambe tuge atĩ ũgũthambĩria mũcere, tuge atĩrĩrĩ, haha ndekĩra saumu, njoke njĩkĩre parsley, ndĩrenda kuongerera spices haha, ndekĩra oregano, ndekĩra tũ spices tũtatũ, ndekĩra oregano, ndekĩra gabiribiri karĩa karũrũ o kanini, ndacoka ndekĩra paprika tondũ ngĩkwĩrire tũrakĩruga paprika chicken. Rĩu ndĩtũruge o hanini, ndikũruga mũno, no ta second 30 kana ndagĩka o ĩmwe ũguo. Mũcere wakwa hau ũkorwo ũgĩita tũmaĩ. Ũkũndinangĩria ginger. Ginger nĩ Ginger tondũ nĩ gũcoka ingĩre harĩa kajuici-inĩ gaitũ. Ici tũtiraruga mũno, no kuongerera mũcamo. Mũtumia arĩ kuoha nda rĩ, he no nginya enticewo nĩguo ahote kũrĩa. Nĩguo, tondũ rĩu Tondũ hormones cianjia gũcera mwĩrĩ, maũndũ nĩ mahĩtanaga. Wega ngorwo ngiuga rĩrĩa ndarĩ njohete yakwa. We, hau hama feelings na kũigua gũtahĩka, wona gĩtũngũrũ ndĩrenda gũkuhĩrĩria. Ndũrenda gĩgũkuhĩrĩria ona hanini. Koguo rĩu ndiũĩ haha mũcamo no nginya. Icio tinangie ũguo. Gaka ndĩrenda kahorahore hanini. Gakĩhorahora rĩ. Gaka nĩ kau nĩ gagwĩkĩra ngũkũ-inĩ? Ĩĩ. Haha ngwĩkĩra ĩno nĩ white pepper. Kau nĩ gacumbĩ wekĩra hau. Ĩĩ, gacumbĩ. Na nĩ wega ngorwo ngĩkũria ta nutritionist. He ũma atĩ ũngĩrĩa kĩndũ kĩrũrũ ta gabiribiri ũguo kana cai mũhiũ, mwana ũcio okaga na birthmark? Ĩhĩ. Koguo birthmark ikoragwo- Macio nĩ maũndũ ma kwĩra. Birthmark niĩ ndĩciĩge no genes ũrĩa cikoragwo cigĩthaka mwĩrĩ waku. Tondũ rĩ, no ũkorwo hihi we wĩna ka birthmark na mwana na mũciari waku ena kĩ ka birthmark. Kũrĩ indo ũngĩkorwo ũkĩrĩa cigatũma nginya appetite ĩgathiĩ thĩ. Rĩu tokorwo nĩ ũnyuaga kahũa kaingĩ rĩ, ũrĩ na nda rĩ, nĩ koru. Nĩ gagũtũma ũte appetite. Koguo ndũkanyue kahũa. Ndũkanyue kahũa kaingĩ. Kendagwo okorwo nĩ ũkũnyua, ũnyue o gĩkombe kĩmwe tu. Ona ũngĩhota ũtigane nako rĩ, tigana nako biũ, tondũ nĩ gakĩingĩraga gagĩthiĩ o nda-inĩ, gagĩkora mwana through the placenta. Nĩguo. Gakũkũ gaka ndĩrona karĩ kega. Aha. Namo maĩ maya nĩ mahiũ, njĩkĩre? Ĩĩ. Nĩ macamũku wega. Wĩkĩre, ĩkĩra ginger. Kĩndũ kĩngĩkorwo nĩ kĩrakũrehera thĩna wĩna nda, tigana nakĩo. Thiĩ kahora kahora. Mũndũ athiaga akĩroraga mwĩrĩ. Ndirona kambata gaka. Gothe? Ĩĩ, gothe. Gĩciko kĩmwe. Wona karĩ kaingĩ ndũkongerere. Tondũ ti kamũcere kaingĩ tũrakĩruga. Ĩno karirũra rĩ, ũgwĩkĩra tũtũ ũguo. Tũkĩ? Kamũcere, ka raisins. Ciothe hamwe? Ciothe hamwe, ũcoke wĩkĩre maĩ. Maĩ mena harĩ marĩ harĩa ũguo. Ha, ĩkĩra gacumbĩ. Ũcoke wĩkĩre turmeric gaciko kamwe. Ũcoke wĩkĩre cinnamon. Njĩkĩre ga turmeric gĩciko kĩmwe tu. Turmeric nĩ ĩteithagĩrĩria mũno harĩa ha kũgirĩrĩria homa. Tondũ onayo nĩ antibiotic ya mũthemba. Hau nĩ thomete. Cikoragwo ciĩ njega mũno na nĩ ciboostaga immunity. Ngũria ũrĩ kũrĩkia kuoha no nginya wĩrore mwĩrĩ mũno. Twekĩra raisins nĩ ciongagĩrĩra appetite. Mũndũ ndahũtaga mũno, nĩ ũikaraga mũtumia wĩna nda rĩmwe tondũ nĩagaga kũrĩa wega rĩ, nĩendaga a boost na kĩ tũindo tũramũhe appetite. Wĩkĩre tũmaĩ ikombe igĩrĩ, tondũ ũcio nĩ mũcere gĩkombe kĩmwe. Ta tũtũ? Ĩĩ, thima tũkombe twĩrĩ. Mũndũ nĩacũthagĩria, ũngĩona hatineka atĩrĩ, ũngĩona matinahĩa wega biũ, nĩwongagĩrĩra tũmaĩ tũnini. Ũkũreka ũikare o ũguo nginya ũcamũke. Wacamũka rĩu nĩguo tũgũkunĩka, tũreke rĩu ũhĩe ũcime, tũgĩcoka kuongerera minji baadaye. Oh, haha no tũkuongerera tũminji? Ĩĩ, tũrĩongerera. O ũmũthĩ? O ũmũthĩ. Na kũu gagũkĩhĩa o kahora kahora. Haha naho ũrenda gwĩkĩra ĩyo Ndĩrenda- harĩa oven? Ĩĩ. Njĩkĩre mwaki ũigana atĩa? 180 kana 425, ndiũĩ nĩ yaku ĩrathoma kĩ. Ndĩna 180 haha. Ĩyo nĩ 175, 180. Mĩthime ndagĩka 40 kana 35 ũguo. Tũkũmĩng'etia twakinya gatagatĩ-inĩ. Tũthiĩ tũkĩongagĩrĩra nĩ ũndũ wa mathaa. Haha tũtikoragwo na mathaa maingĩ. Ĩĩ. Au tũtikoragwo na mathaa mau ma 40 na 30. Haha nĩ ndagĩka 24, na koguo nĩ wega twambe twĩkĩre, no tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ngũkũ yaku ĩhĩaga kũringana na mwaki waku. No ũkorwo ũraruga na oven ĩtarĩ mwaki mũingĩ, na no ũkorwo na ithuĩ mwaki witũ haha nĩ mũingĩ biũ. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gaka.